Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ona korongea ndinyakagwo na utari ni muigireri wendo wa mutheni na mwari wa gitonga neta kwihumba kiratu kinene gugukira none ndimukia no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matiroka tikaire tukau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo nĩ gũkinyaga gĩgaku ndukaranegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehete ari yakwa gwetha wĩra nĩ ũkũhota wĩra piũ tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno nĩkĩo tũramũbutanirie koguo ũnjĩre o wega nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra ũndũ wa mũico mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi ndikwenda kũigua mkate nayo kusema kweli siagi bata wewe unajua umekula umeshiba sio uko sambamba already ni umeletea kikaa hivi ni o mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Murata wa Ngai TV nĩ kuga na gwĩka. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV ona Theophilus TV rĩa kwanjĩtagwo Mũciri wa Mwangi na niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina na tũka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tũgakorwo namo tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ. Mahoya maya magakorwo marĩ ma anointing service na magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri. Kwiwe ũngĩenda gũka Theophilus Church njatha-inĩ ĩkĩrĩkũ? Theophilus Church njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo Marũrũi na kũrĩa mahoya maya magakorwo makĩambĩrĩria wega thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo na tũgakorwo twetereire mwĩroreri witũ. Ndũkanatĩre. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia hamarĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Murata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Councillor Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Samueli wa mbere 16 kamuhariga 13. Samueli agĩkĩra maguta ma mĩtamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mũtwe arĩ o hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani na agĩikana nake kuma mũthenya ũcio. Maguta marĩ hinya na ũhoti wa kunanga macoki na gũthũkia magongona mothe ma nduma. Friday ya tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church njatha-inĩ nĩkuo tũgatũngana twamũkĩre maguta matheru namo matũteithie kunanga kũharagania oro ũndũ ũmwe na gũthatia mĩbango ya mũcukani. Ũka wamũkĩre maguta matheru namo matwaragĩrĩrie
na matutongoragie maundu-ini maitu. Ni Friday ya tariki 5 September. Thĩinĩ wa mahoya ma o mweri ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ anointing service. Tutongoretio ni Archbishop John Githiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Mugikuyu augaga ndugu nĩ makinya marĩa tũrenda mambĩrĩrie o ũũ wega gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV woka nĩ mohoro. Walimu tayari mimi nimepanga walimu, tumeajiri walimu 76,000. Those were not demonstrations. That was theft. Haha tũrĩ maigagĩrĩra ratiri-inĩ tukahinya marĩa marahanĩka hatarĩ kuogora ona kururia cumbĩ. Kalonzo atapisha baadaye. Sisi sio wajinga tukiwa wameru. Hakuna mtu atatundanganya kwenda kona kona tutoke kwa serikali. Makiria ma uwoka ni uteti. Tulipigia Rais William Ruto. Tulijua yeye si Mkikuyu, lakini kwa sababu sisi ni wazalendo na ni wa Kenya, tukampigia kura. Wojoria. Trade between Kenya and US is crucial and critical. US is, I would say, our 4th or 5th largest market in terms of export. Othi na utongoria wa bururi. In all the other arms of government, there must be concerted effort in regards to the existential threats that we have in our economy. Honorable Speaker, one of them is debt. Ona mathako. Garnacho's cross. Turi makiragira oha thĩinĩ wa metha-inĩ itũ ya mohoro thĩinĩ wa mũtambo waku wendete wa Mũrata wa Ngai TV kuma ng'ongo na ng'ongo harĩa rũthiomi rũrũ rwahunja. Mwega mwiroreri wa Mũrata wa Ngai TV oro hamwe na mwiroreri wa Theophilus TV. Hamaritwa nditagwo Muthoni wa Mburu. Twina wa moyo wa Gicohi na twi haha gwetera mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria makahanĩka tarĩki 5 mweri wa kenda mwaka-inĩ ũyũ, maria magakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ na magatongorio nĩ our Bishop John Githiri. Ũngĩenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ, Theophilus ĩ itũra-inĩ rĩa Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Mũrĩ anyite ũgeni. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica
kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra watũmwo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuna igatwitigira, no ciathika ni ithuĩ niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga giathi na ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na mũrĩ oho na mũrĩ na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩ na thayũ wa Mwathani na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ĩno ya Ngai ndĩ kuo kwa ihinda inyinyi, na ihinda inyinyi rĩakwa rĩaya gũkorwo nĩ mĩaka 150, onawe ihinda inyinyi rĩaku rĩaya gũkorwo nĩ gũtũra nginya ũiganie. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nawe nĩ Mwathani, nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai, tũrahe ũnene wa Ngai witũ, tũgoce ũtorania wa Ngai witũ, na nĩgetha tũgathĩrĩrie Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata witũ. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ thengio we mũtũkuĩri mĩrigo itũ, we mũrũi mbara citũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio we ũtũgitagĩra na we ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio we ũharaganagia irĩma na thũngũri, ũharaganagia irĩma na ithũngũri ciothe. Ti itherũ we wĩ Ngai.
Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, na ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Ti hinya witũ, ti ũtonga witũ, ti mbarathi citũ, no we nĩwe Ngai. Nĩ ũtorania waku. Ti kũmenya kũhoya, ti kũmenya kũhunjia, ona to ũũgĩ wa thĩ tũngĩgatha naguo. Reke twĩgathe tu na rĩtwa rĩaku. Tuge we tu wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũgitĩrĩte naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhitha kũrĩa ũhithĩte. Nĩ thengio Ngai. Nĩ nyonete wĩ Ngai, na ti itherũ we nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, watwĩhokera gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku, tũkĩaria kiugo gĩaku, tũkĩaria ũnene waku. Reke twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya Saitani. Nĩ thengio Ngai. Korwo kĩrĩndĩ kĩamenya mũrũĩre waku wa mbara kĩaga gũtangĩka. Korwo andũ mataũkwo mũrutĩre waku wa wĩra maga gwĩtanga, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Niĩ ndĩna ũndũ wa gũtũma njuge nĩ thengio, tondũ nĩ nguonete na nĩ ngũiguĩte na nĩ ngũtaũkĩtwo. Nĩ nguonete, nĩ ngũiguĩte na nĩ ngũtaũkĩtwo. Ti itherũ we wĩ Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ maũndũ maguo. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo. Ũtugi wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũkũrekereria. Ũgitĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũkũrekereria. Ũhotani wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũkũrekereria. Ũtonga wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũkũrekereria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndehitha harĩwe handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokio ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wakana cia thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩgũthaitha meciria-inĩ makwa, ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo. Na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makĩria tũkeruta kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Maguta marĩa ũitĩrĩirio we wendaga ũtambũrwo kana Ngai atambũrwo nĩ ũndũ wamo. Wendaga ũagocwo, wendaga we gũtuĩke atĩ we nĩwe ũhunjagia mũno. Rĩu niĩ
no thiage handu ngendaga gutambũrwo ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka gĩikaro gĩaku kuri undu wahanĩkire, tondu wa kwaga kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku. Mwathani arogocwo. Tondu wa kwaga kumagara ũgathaithane, tondu wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo, kwaya gũkorwo hena ũndũ wagirie kũhingia. Nĩ o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũgie karĩko. Mwathani agocwo. Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Hama rĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Kamande na ndĩ mũhonoku, na tũrĩ ta athuri a kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ mweri 2 mweri we. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo na mũkehokerwo wĩra mũritũ nĩ Ngai. Rutai wĩra mũtegwĩtigĩra na mũrute wĩra mũtekũmaka na mũrute wĩra mũtarĩ na guoya, na Ngai witũ arĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ inyuĩ Ngai orotete na akamutua ithano rĩake rĩa kũrũa mbara. Ũguo Ngai agĩgũtua ithano rĩa kũrũa mbara nĩ kũmenyekanaga wĩra ũyũ nĩ wa mbara, na ndũkanetigĩre mbara, ndũkanetigĩre ũndũ ona ũrĩkũ. Menyerera ngoro yaku na meciria maku itikoime wega-inĩ wa Ngai. No mbara ici ingĩ itikanagirie ũtungate Ngai, na ndũkaguoyohio nĩ mũndũ ona angĩrũgarũga ta gatenethi karĩa ile kampira ile kana ta mũbira kĩharo. Bwana asifiwe sana. Mwikaribu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, na mwikaribu sana na mũtigate muoroto na mũtigate thimu na mũtikae kwagaga ũtungata-inĩ ona ũrĩkũ. Mweri 2 nĩguo twĩna Monthly Prayers, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ agatũteithia, na nĩnjũĩ Ngai nĩ ekũhotanĩra kanitha wake na ndarĩ atorio nĩ ũndũ. Ũguo wĩ karibu sana hĩndĩ ĩyo mweri 2, na ũkorwo wĩ kuo mũno ũtugi-inĩ wa Ngai. Arĩa arwaru nĩ mekuhonio na ndirĩ na nganja, ndirĩ na nganja na Ngai ũrĩa ndungatagĩra, ndirĩ na ndirabatara gũkonfirmĩrwo Ngai wakwa nĩ mũndũ, ona andũ aitũ matingĩhota kũmwelewa. Ningĩrwo kĩama gĩaku wĩinũkĩre ũthiĩ ũkiugaga nĩnyonete Mwathani, nĩnyonete Jesũ. Ngai witũ amũrathime. Ũguo hĩndĩ ĩyo mweri 2 tũgagĩtũngana mũno na tũtikagage na tũtigetigĩre. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 51 na nĩ tũgĩthomete ariũ na arĩ ithe witũ
na nitwathomire verse 1 na ngwendaga twambĩrĩrie rĩngĩ Jeremia 51 nĩgetha tũthiĩ na mbere nginya harĩa tũgũkinyia. Mathaa maitũ nĩ mega, rĩera ritũ nĩ rĩega, na tũtirĩ handũ tũrathimĩrwo mathaa. Gũtirĩ mũndũ ũngiuma na njĩra oke atũthimĩre mathaa. Mathaa maitũ ti mahĩngĩcanu, na harĩa tũrahunjĩria tũhetwo nĩ Ngai, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tũtithiaga ũtukũ gũcenjia marĩtwa kana mũthenya. Na nĩndamwĩrire andũ a Ngai, na nĩmũrĩtĩkagia mũndũ ũyũ wa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 51, maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ta reke twĩthomere kiugo atĩrĩrĩ. Jehova ekuga ũũ: nĩ gũtũma ngatũma rũhuho rũkũninana rũhurutanĩre Babuloni, ona andũ arĩa matũũraga Lebi-Kamai. Nakuo kũu Babuloni ndĩgũtwarithie andũ a gũkũhurunja o ta ũrĩa mũngũ ũmbũragwo ihuhĩro-inĩ, nao matige bũrũri ũcio wĩ mũtheri oro ũguo. Nĩ atĩa acici cingiri ũguo ndaimono cieki? O ta ũrĩa mũngũ ũmbũragwo ihuhĩro-inĩ, nao matige bũrũri ũcio wĩ mũtheri oro ũguo, nĩ ũndũ mũthenya warĩo wa haro nĩguo makarĩũkĩrĩra marĩrigicĩrie na ndwere ciothe. Nĩtwathomire, ndĩrenda gũkũririkania, na tũgĩthoma mũno ũhoro wa mũngũ ũrĩa ũmbũragwo, na ngĩkũririkania ũtigage kũmakio nĩ irumi, ũtigage kũmakio nĩ andũ arĩa megũthaga gĩthũri makiuga ithuĩ tũhoyagĩra thiri-inĩ na tũtihĩtithagia. Icio ti ndegwa iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Ayubu itahetagĩra kũgwatia kana mori. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai. Tũtirĩ andũ a gũtinda tũkĩgũtha ithũri. Itũ nĩ ĩ na ca itũ nĩ ca, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũkĩaria mũno ngĩkwĩra ndũgetigĩre kĩrumi kĩa mũndũ. Kĩrumi gĩtarĩ kĩene, na tũgĩthomerwo thĩinĩ wa maandĩko marĩa twaheirwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ, tũkĩrwo kĩrumi gĩtarĩ kĩene kĩũmbũkaga ũguo ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Bwana asifiwe sana. No kĩrumi kĩna kĩene gĩkonfamagwo nĩ Ngai, na ngĩkũririkania ngĩkwĩra ona kĩrumi kĩa mũciari ona kĩo gĩkonfamagwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe na gatagatĩ-inĩ ka ũndũ wothe ũkonfamagwo nĩ Ngai. Ndũgetigĩre andũ arĩa makwĩraga ũtaona, na ndũkanamakio nĩ andũ maroiga nĩ gũgwĩkĩka ũndũ mũũru igũrũ rĩaku. Acio ti ahoi Ngai. Ahoi a mĩhianano nĩo makũhoyagĩra ũũru. Ahoi a mĩhianano nĩo makũrumaga irumi njũru, na nĩo megũthaga ithũri. Andũ arĩa makagia mĩaki ya kũngĩ makĩgeria kwĩ-defend mahana njũkĩ ũgĩthiĩ kũmĩtunya ũũkĩ. Tondũ ndiendaga gũtunywo kĩndũ gĩkĩ kĩa goro ũguo, nĩkĩo wonaga mbara ya njũkĩ na mũndũ nĩ nditũ. Ũngĩmenya na wĩtaũkwo mbara ingĩ ndũrĩ wacio, ruo rũngĩ ndũrĩ waruo, wĩmũhĩtũkie level ĩyo. Bwana asifiwe sana.
nĩ kũruta wĩra kĩhinyio. Tũtirũagĩrĩra indo ici cia thĩ ithuĩ, nĩ ta niĩ ndicirũagĩrĩra, no nĩ nangagĩra Samu ũrĩa hetwo nĩ Jehova nangĩre. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ aigue na anyite. Mũthigari arĩa marangagĩra Samu marangagĩra tondũ nĩ mahetwo wĩra nĩ mwathi wao, na ũngĩũka kũhĩtũka hau woneke nĩ wahĩtũka rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, nĩ ũkũũrio nĩ mũthigari ũcio, tondũ wĩra wake nĩ kũrangĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũhuho rwa Jehova rũtihiũhaga. Ke ngũrute hanini ũhoro wa rũhuho rwa Ngai. Rũkĩnina nĩ rũkoragwo rũheanĩte warning. Bwana asifiwe sana. Nĩ rũkoragwo rũheanĩte warning. Rũrũ rũgĩuka kũhurutana, Ngai nĩ akoragwo atũmĩte ndungata ciake, na Ngai nĩ akoragwo atũmĩte andũ ake. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ rũtihurutanaga o ũguo kũu Rebika maĩ Ngai atendete. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie na nĩ tũthomete mũno mũno ũhoro wa ibuku rĩrĩa mũnabii Jeremia, kwĩ hĩndĩ ya kũhithwo nĩ Ngai Jeremia mena mũratawe Baruk, ona magĩethwo nĩ athamaki makamaga, no matũ mao no mathikagĩrĩria Mwathani. Gĩkũnjo kĩa Isaia gĩatarũrangwo, nĩ ũkũndirikania gĩatarũrangirwo nĩ mũthamaki ũrĩkũ? Kĩrĩa kĩarĩ ngoro gĩtiatarũrangirwo. Matũ ma kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai matiatarũrangirwo. Guoko gwa kwandĩka kwa Baruk, Secretary General mũnene wa Jeremia, kana tũkĩmwĩta PA hihi kũringana na ihinda rĩrĩ, guoko kũu gũtionjire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrerire andũ handũ tũrarĩ ira, ndĩramera niĩ kĩgongona ndiakĩte na social media, tiyo ĩnjĩtĩte. And have that in mind. Ndetĩtwo gũtarĩ social media, na andũ no marũrũnganaga magoka gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ndiũĩ mamenyaga atĩa na meranaga atĩa. Haleluya. Ndũgetigĩre ndamathia, ndũkagerie kũmĩtigĩra. Ndũkae gwĩtigĩra ndamathia, na ndũgathiĩ kũhoya ũteithio kũrĩ andũ arĩa makĩtie mĩaki ya kũngĩ. Guoko kũrĩa kwandĩkire marũa gũtianinirwo hinya nĩ Ngai kwa Baruk. Bwana asifiwe sana. Gũtũ kũrĩa kũiguire ũhoro gũtiagĩire njika kana njiriri, ũhoro no kwa ũiguaga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndũmĩrĩri ya bũrũri ĩiguagwo nĩ mũndũ, tondũ nĩmũrorĩtie kĩũria kĩu, akomete na guoko kwa ũmotho. No ũrore kũndũ guothe twarĩtie na Jeremia akĩaria ũhoro wa bũrũri, akĩarĩria thamaki,
nĩ ũkũigua kana arĩ mwena wa gathigathini kana wa guthini kana wa kusini. Ndũmĩrĩri ya New Covenant ũkomete na guoko kũrĩo waragĩria ũhoro wa kanitha, na kanitha wa Ngai arĩ na arĩ ithe witũ. Andũ aingĩ nĩ maũhutatĩire, andũ maratungata makanitha mao, andũ maratungata makanitha ma families, andũ maratungata makanitha ma uncle, andũ maratungata makanitha ma sisters, brothers, my dad, my father, my mom. Na mwarĩrie wao nĩ wa ngunyĩrĩrĩ, nĩ wa kũguoyohia. Ũguo ndũkae kũguoyoha mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mũthikĩrĩrie wao wa ndũmĩrĩri cia Ngai nĩ wa ngunyĩrĩrĩ, ũkaigua nĩ wa maka. Bwana asifiwe sana. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, na gĩkĩ kiugo nĩ kĩnene ta mwene. Mwene kiugo nĩ mũnene, na kiugo no kĩnene take. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩndona nĩtwacokererio mũthuri ũcio etagwo atĩa? Etagwo Jehoiakimu mũthamaki. Haleluya. Akienda gũkiria ũnabii wa Jeremia, endaga kũguoyohia andũ na gũtarũra gĩkũnjo atĩ niĩ ndĩcomeca, niĩ ndirĩ ũndũ itangĩka, niĩ ndirĩ ũndũ itangĩka. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũratarũra gĩtingĩtarũrangĩka, kĩrĩa kĩrageria kũninwo thĩinĩ waku gĩtingĩthira. Rekei ndĩmwĩre, korwo ũthamaki wa Ngai witũ ũgayagwo na bamĩrĩ, niĩ ndingĩagaĩirwo nginya nĩ nyũmba ya Waithĩra na Nding'ũri. Korwo mwĩto nĩ andũ matwaraga mũndũ makoiga twĩtĩre ũyũ, ndingĩatwarirwo. Korwo nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe maikaraga thĩ makoiga ũyũ to nĩwe baba witũ, nĩwe tũkwendetwo, matingĩndwara. No Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩwe woigire nĩ ũyũ, o ũyũ wĩ mawonja maingĩ ũguo, ũyũ wĩ mawathe maingĩ ũguo, ũyũ ũtamakaga mũrũ wa Ithĩra, nĩwe ndeta. Bwana asifiwe sana. Na ndirabatara recommendation letter yaku. Either wĩ cũcũ, either wĩ guka, either wĩ tata, either wĩ mama, ndirabatara recommendation letter yaku. Ya kuga kana ndĩmwĩte kana ndirĩmwĩte. Ya kwĩheanĩirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ndĩtĩĩre Ngai ũyũ mũno. Nĩ ũtũmaga nyambararie Ngai ũyũ mũno. Nĩ ũtũmaga ngoce Ngai ũyũ mũno. Tondũ ona ũmũthĩ ingĩũka gwĩtia recommendation letter ya ũtungata ma ndũngĩhe. Ngai ndũngĩnyandĩkĩra. Ngai witũ nĩ mũtugi. Ndiramenya kana nĩ gũkũ kwĩna thĩna kana nĩ ndĩrona ĩyo ĩgĩthiũrũrũka haha, no Mwathani nĩ ekũnjĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo ndũkamakio nĩ niĩ, ona ingĩkwĩra nĩ ũkuona. Igũrũ rĩta-confirmĩte kĩrumi kĩhana mũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Igũrũ rĩta-confirmĩte. Bwana asifiwe sana. Rĩhana mũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
atĩ nakuo kũu Babuloni ndĩgũtwarithie andũ a gũkũhurunja o ta ũrĩa mũngũ ũmbũragwo ihuhĩro-inĩ, nao matige bũrũri ũcio wĩ mũtheri oro ũguo, nĩ ũndũ mũthenya warĩo wa haro nĩguo makarĩũkĩrĩra marĩrigicĩrie na ndwere ciothe. Andũ arĩa moĩ kuoha nĩ diviners, no andũ a Ngai nĩ kũrega maregaga. Yawe ĩkoragwo arĩ na ca yawe ĩkoragwo arĩ ca, no diviners nĩo maikagia mĩaki, nĩo moigaga nĩ tuoha, nĩ mũkuona, nĩ mũgwĩtĩkia Ngai iria tũtungataga. Wacha makelele kata mwingi. Rũgama wega na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ayubu agĩkinyĩrio riboti akiuga nĩ kaba maũndũ maya mangĩ mothe manjũre, no ndũrie kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria cianyu nĩ irakĩnyita wega, na yakwa nĩ yarega na nĩ wiga ndĩrĩ mwaki, no nĩ tondũ nĩ hoete nayo mũno. Haya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 51 verse 3, mũikia wa mũguĩ nĩ atungio ta wake na ehande wega arĩ ona nguo ciake cia ita. Haha nĩ harĩ handũ ndendaga kũmũtarĩria. Na ndendaga kũmũtarĩria mũrĩ ariũ na arĩ a ithe witũ a kĩgongona gĩkĩ. Tigai kũruta nguo cianyu mũgĩikia mota manyu. Ũgĩikio tarĩ no nginya wĩtangathe nguo ĩrĩa wĩhumbaga. Ũgĩikio tarĩ no nginya wĩgathe ũrĩa ũiguagwo. Ũgĩtungata waku ũikie rĩ, no nginya wĩyaũre nguo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Hallelujah. Atĩ mũikia wa mũguĩ nĩ atungio ta wake na ehande wega arĩ ona nguo ciake cia ita. Nĩũĩ nĩ wĩyaũraga nguo ciaku na kanua gaku ciohonokio. Nĩũĩ andũ nĩ magũtaũkagwo mĩario-inĩ ĩrĩa ũraria, makamenya na gaka rĩ, gaka no kanua, gaka nĩ kamũrogi kanini, gaciarĩtwo nĩ kĩmũrogi kĩnene, gaka nĩ kamũthigari kanini, gaciarĩtwo nĩ kĩmũthigari kĩnene. Hallelujah. Ta tungota waku ũkirĩte, ũtekuga na nĩ ũratungota. Aingĩ mahoyagĩra nginya nduma-inĩ, magĩthiũrũrũkaga rumu ciothe. Makĩaragia ciugo cia kũũraga na kũnina. Ngai wakwa ndatariĩ ũguo. Ngai waku ndakahane ũguo. Ngai wa kĩgongona gĩkĩ ndahana ũguo. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtigũtunga mota twĩ njaga, tondũ tũtirĩ arogi na tũtirĩ ahoi mĩhianano na tũtirĩ ma diviners. Tũgũtunga mota maitũ. Hallelujah. Tũmenye nĩ ita-inĩ tũraingĩra twĩhumbĩte wega nginya kanjũ ciohonokio. Ngai arotũteithia na Ngai arotũrũĩrĩra. Na Ngai akũhithe na atũhithe. Ũthamaki wa Jehoiakimu wathirire na ndamenya nĩ wathira nginya ũgĩthengio nyũmba yake.
mũrũme agĩthengerio thamaki tondũ wa gũtũrĩkĩra Ngai, tondũ wa kũnanĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩgeta ũta wake wa kũnyũrũria wĩra wa Ngai, wa kũnyarara wĩra wa Ngai, agĩtarũranga gĩkũnjo kĩa Jeremia. Mwathani wa igũrũ arokũiguĩrĩra tha na aronjiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũikia wa mũguĩ nĩ atunge ũta wake na ehande. Bwana asifiwe sana. Wega arĩ ona nguo ciake cia ita. Mũtikanacaĩre anake arĩo, no mũnine ita ciarĩo ciothe biũ. Mũtikae gũcaĩra anake marũgamagĩrĩra wĩthĩ, ndũkanacaĩre wĩthĩ. Wakorwo wĩ mwĩtĩo-inĩ wa Ngai, ti mũndũ ũcio nĩ aretĩra Ngai nĩ wĩthĩ wake, ndũgacaĩre. Na ita rĩrĩa riumĩte wĩthĩ ũyũ thutha, mũtikarĩcaĩre. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, Ngai ũrĩa ũtacenjagia, Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Haya, tareke tũingĩre laini ya 4. Kũu bũrũri wa Kalidei makagwa moragĩtwo, nacio njĩra-inĩ ciarĩo magwe moimbũthangĩtwo. Tondũ Ngai e wĩra-inĩ rĩ, ũramakio nĩkĩ? Ũngĩenda kwĩrĩhĩria nĩkĩ wĩ mũndũ? Angĩkorwo Akalidei makagwa moragĩtwo rĩ, na njĩra ciao ciothe magwe moimbũthangĩtwo rĩ, ũramakio nĩkĩ? Tarĩ ũramarũnda, tiwe ũngĩmarũnda. Tiwe ũngĩmarũnda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Reke tũthome raini ya 5. Nĩgũkorwo Isiraeli ndatirikĩtwo, ona kana Juda agatirikwo nĩ Ngai wake. Tamaka ndũrĩ mũtirike nĩ Ngai, ũramakio nĩkĩ? Ngai nĩ andirikĩte niĩ Ngai nĩ njũĩ ndandirikĩte. Ngai wakwa ndandirikĩte. Ngai waku we nĩ agũtirikĩte? Tacokia ũnjĩre ĩĩ kana nĩ agũtirikĩte kana ndagũtirikĩte. Atĩ nĩgũkorwo Isiraeli ndatirikĩtwo, ona kana Juda agatirikwo nĩ Ngai wake. O we Jehova mũnene wa ita, ona harĩa bũrũri wao ũiyũrĩtwo nĩ mehia marĩa mehĩtio, ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Ona rĩrĩ, ona harĩa ngĩhĩtie rĩ, Ngai ndandirikĩte, ndirikĩtwo nĩ mũndũ. Ona harĩa ndĩ waganu-inĩ rĩ, Ngai ndandirikĩte, ndirikĩtwo nĩ mũndũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nũngĩona mũndũ ũrona mehia maku, mũndũ ũrona mehia maku, mũmenyerere mũno, tondũ aganĩte agathiĩ na andũ. Na ndĩmwĩraga mũikari mũtĩ na nĩwe ũmenyaga thambo kĩrĩa rĩega. Haleluya. Thia ĩthũire mũmĩanĩrĩri. Ũngĩona mũndũ ũrona ndũrĩ mwega, amba ũtuĩrie arona ndũrĩ mwega na maitho marĩkũ. Ũngĩona mũndũ ũroiga wĩ mwaganu, amba ũtuĩrie arona wĩ mwaganu na muonere ũrĩkũ.
Ũngĩona mũndũ ũrona wĩ mũndũ mũru, amba ũtuĩrie ndũkambe kwaria, amba wĩte nduge Ngai nĩma ndĩ mũndũ mũru, ona ndĩ mũru na muonere ũrĩkũ na maitho marĩkũ. Ũngĩkona mũndũ agĩgwĩtagĩrĩria arĩho gĩtanda-inĩ kĩu atharagĩria, ũngĩkona mũndũ agĩgwĩta mũmaraya arĩho ũrĩrĩ-inĩ ũcio wahũragĩra wo maraya, jihadhari sana. Akĩhũrwo ũmaraya nake mwena ũrĩa nake nĩ akuonire. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga gũkorwo Isiraeli ndatirikĩtwo. Isiraeli ndatirikĩtwo. Ona kana Juda agatirikwo nĩ Ngai wake. Ngai wa Juda ndatirikĩte rũciaro rũrũ rwa Juda. Ngai wa Juda ndatirikĩte mũhĩrĩga ũyũ wa Juda. Ũthikĩrĩrie mũno. Owe Jehova mũnene wa ita, ona harĩa bũrũri wao ũiyũrĩtwo nĩ mehia marĩa mehĩtio ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Mehia mayo na maingĩha, Ngai ndatirikĩte Mũisiraeli. Ngai ndatirikĩte Mũjuda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na andũ arĩa mũtuaga nĩ atheru nĩo me gĩko mũno. Andũ arĩa mũtuaga nĩ ega nĩ woru mũno. Andũ arĩa mwĩciragia ta matangĩhia mehirie tene. Bwana asifiwe sana. No ndũrĩ na rũtha rwa kuorota. Ndũrĩ na rũtha rwa gũtua cira. Ndũrĩ na rũtha. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga, menyerera ngoro yaku, menyerera meciria maku. He mũtumia ũmwe ũranjĩrire areheirwo mũirĩtu gwake mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Na akĩrwo nĩ mũthuri ũyũ nĩ mũirũguo. Na akĩnjĩra nderire mũthuri wakwa tũtikũbicana nawe tondũ ũguo nĩguo wona kwagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩciĩ nĩ mĩharagano. Ũngĩona athuri makĩingĩria atumia mĩciĩ yao, matrimonial home, atumia maingĩrĩtie mataitũ D na makari na makabuni. Tondũ mehia nĩ maingĩ marĩa marĩ thĩ. Thakame nĩ itangĩkĩte ya anake ya airĩtu. Airĩtu ũthingu ũrĩa ũrĩ kuo nĩ wa ndawa. Ni wa dawa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩ nĩ thũkire. Atĩ nĩ gũkorwo Isiraeli ndatirikĩtwo ona kana Juda agatirikwo nĩ Ngai. We nĩwe ũrona Mũisiraeli mũrume, we nĩwe ũrona Mũjuda mũrume, no Ngai ndatirikĩte rũrĩrĩ rwake rwamũre. Ngai ndatirikĩte maguta make. Ĩniwe nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie we nowe mwamũre. Niĩ nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie ona kanitha nĩ kũrĩ ciĩtĩkĩtie ona wahonoku. Niĩ na ndigũ kĩrĩa angĩ matangĩkũgeithia na guoko, tondũ metĩkĩtie ona watheru.
Riria mũrũithe witũ Paulo anyitirwo ekorokoro, handũ gũthiĩ kũmwona mamũmĩrĩrie mamũtwaragĩra matũhũhũ Paulo na gũkũ kanitha mũnarĩ maroigire nĩ ũragiragia mahunjie nĩ ũramohete mũno na rĩu marakena mũno wĩ njera nĩgetha makĩhote kũhunjia. Icio nĩcio ndũmĩrĩri iria mũrũithe witũ Paulo amũkagĩra. Paulo tũtũnganire na andũ mekũrĩa magomano-inĩ ma njĩra makiuga atĩrĩrĩ, ũreciragia Paulo nowe ũngĩhunjia, ũreciragia Paulo nowe ũngĩamũrana, ũreciragia Paulo nowe ũngĩciara. Onesimo na Timotheo na arĩa angĩ ona ithuĩ no tũciare. Paulo akĩmoria atĩrĩrĩ, aria baba, angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, na arĩa angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani. Githĩ andũ acio othe matiragweta Jesũ? Mũngĩkĩaga ũgĩ-rĩ, githĩ mũtiagĩthira? Angĩkorwo ngarari-inĩ Jesũ nĩ ekũhunjio-rĩ, rũthũũro-inĩ Jesũ nĩ ekũhunjio-rĩ, rũmena-inĩ Jesũ nĩ ekũhunjio-rĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkĩrĩrwo-inĩ Ngai nĩ ekũhunjio-rĩ. Paulo atakĩrĩ na thĩna, atakĩrĩ we wahunjagio, atakĩrĩ na hinya wa gũtua cira, na niĩ ndĩ korokoro ndĩ muohe. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana twĩ hamwe na thimũ ĩno yakwa ndĩrandakaria nĩ mĩtugo ĩno yambĩrĩria, kana nayo nĩ gũĩ kũrĩa gĩkũrire mũno Mwathani. Na Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ ate netiwaki ĩno. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, atĩ ona harĩa bũrũri wao ũiyũrĩtwo nĩ mehia marĩa mehĩtio ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Gwakorwo nĩ kwĩhĩtio-rĩ, ti nyũmba ya maitũguo ĩhĩtio, ti nyũmba ya thoguo ĩhĩtio, ti bamĩrĩ yanyu ĩhĩtio. Bwana asifiwe sana. Tani rĩngĩ nĩ ndĩtaga kamũcemanio ndĩ nyiki ngĩthekerera, rekei ndĩmwĩre niĩ nĩthekagĩrĩra, njũkagĩrĩrwo nĩ andũ ta 10 na njiarwa ciao, kĩndũ 15 against 1. Ana mũgĩkũyũ nake no ndaici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthoni tamba ũhe rwĩmbo getha thondeke mĩtambo ĩno ĩtige gũikara ũguo. Kaigera mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo.
mundu angiura kana garuruke ikĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Haleluya. Ngai witũ mũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ ka internet rĩmwe nĩ karehage kĩrĩa onako no keihũragia no Ngai witũ no mwĩhokeku. Kĩgucokerere laini ya gatano. Nĩgũkorwo Isiraeli ndatirikĩtwo ona kana Juda agatirikwo. Nĩwaigua nĩ Ngai wake o we Jehova mũnene wa ita ona harĩa bũrũri wao ũiyũrĩtwo nĩ mehia marĩa mehĩtio ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Tamaka gũtirĩ mũndũ ũgũgũthurĩra kĩgongona. Gũtirĩ mũndũ ũgũgũthurĩra kũrĩa ũrĩa advertisaga kana kũrĩa ũrĩa advertisaga mawĩra maku. Gũtirĩ mũndũ ũgũgũthurĩra kĩrĩa ũrĩkĩraga status-inĩ ciaku kana kĩrĩa ũtarĩkagĩra tondũ rĩu status nĩ cirakiuga. Gũtirĩ mũndũ ũgũgũthurĩra. Gũtirĩ. No menyerera mũno ndũgecirie Mũisiraeli nĩ mũtirike, ndũgecirie Mũjuda nĩ mũtirike tondũ we ndũrĩ mũtirike. Niĩ ndirĩ mũtirike. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ila tũraririe na madamu ũmwe wĩ kũrĩa bũrũri wa Jeremani tũkĩhoya nake na famĩlĩ yake, na no nĩ ndamahoire kĩhiko kĩao na nĩ mathiĩte o wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩnjĩra nĩ araiguaga ndĩte mũno mwena ũyũ kũganda nginya kĩande-inĩ mwena ũyũ wothe nĩ mũgando. No aranjĩra we nĩ amenyete gwĩthaithanĩrĩra tondũ nĩ mũrutĩku. Aranjĩra mbere ya thiĩte kwĩ bishop rĩ, tareke nyambe hoere mwena ũyũ wakwa ĩ na ndĩwake maguta ĩ tondũ nĩ amwe arĩa ndakeneanĩire maguta ĩ nyambe njigue.
anjirire kaundu kahuthu muno ndiretikirie ona moko makwa ni marathime ni ndetikie ona moko makwa ni marathime tondu nduria nguiguaga ni uthirite tondu ni unyonetie kwihoera kwaga gutegemera mundu na ndiriga tuikare tutari arithi no murithio ni mundu ni arikoma ni minoga ndugatue murithi ta Ngai yaku Mwathani arogocwo ararutaga wira wa moko make na Ngai nĩ Ngai ona wĩgĩa na wĩra ũrĩ o hau wetereire wonerwo maũndũ ũrĩ o hau wetereire wonio mahoya marĩa maiguagwo na marĩa mataiguagwo we ũrĩ o hau wetereire matũ maku makonfirmĩrwo arĩa marĩ ndungata cia Ngai na arĩa matarĩ ndungata cia Ngai ũrĩ o hau ũrĩ o level-inĩ ĩyo haya Ngai witũ arogũteithia reke ngũthomere thĩinĩ wa raini ya 6 na no tũthiĩte wega thĩinĩ wa Jeremia 51 raini ya 6 wĩtharei mume kũu Babuloni mũndũ o mũndũ ahonokie muoyo wake ariũ na arĩ ithe witũ angĩkorwo wĩna maitho makuona na nĩ ũrona na ũkona na mũndũ ũyũ ndarĩ Ngai-inĩ ũreka atĩa harĩ niĩ wona ndirĩ Ngai-inĩ ndũthiĩ ũthiĩ kũrĩa kwĩna andũ mena Ngai na mũtumia ũyũ ndarĩ Ngai-inĩ na andũ aya matirĩ Ngai-inĩ nĩkĩ ũreka ona ũngĩthiĩ maru-inĩ kũhoya ũturĩtie maru wonio gĩthiri wa nding'ũri ti mũkinyanĩru ũthĩnjĩri-inĩ ehera harĩ niĩ ndũkanahe ũkĩgwatagia niĩ tondũ nĩ ihinda rĩa andũ kwĩhonokia arĩ na arĩ ithe witũ wĩhonokie harĩ niĩ wĩhonokie Bwana asifiwe sana tondu Ngai nĩ ekũmwarĩria na iroto na cioneki na Ngai nĩ amwarĩirie Ngai angĩkuonia kuonie we na tondu ũratũrũmĩrĩra gĩthiri wa nding'ũri kaĩ ndarĩ Ngai-inĩ ũyũ ndũgaikare ingĩenda wĩ ũkona muoyo wa tene na tene niĩ ti ũingĩ wa andũ ndĩretha niĩ ndiethaga ũingĩ wa andũ na rĩkorwo no nyone andũ erĩ tu magakinya ikenero makoigaga nĩ harĩ we twarutire ũhoro na tũkĩrũmia Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ wĩtharei mume kũu Babuloni mũndũ o mũndũ ahonokie muoyo wake na kiugo kĩramwĩra mũtingĩrwo nĩ ahunjia angĩkorwo nĩ ũrona ndiagĩrĩire harĩ we ũmũhothie angĩkorwo nĩ ũrona mũndũ ũcio ũngĩ ndagĩrĩire harĩ we mweherere tondu haha twĩho kuma twĩthare tũhonokie mĩoyo itũ ũngĩona mũkaguo nĩ egũkũhoithia Ngai ng'eni handũ hogahĩa kaba gũtigana ariũ na ithe witũ angĩkorwo mĩhianano nĩ ĩkũigĩrĩrwo metha-inĩ gwaku ĩkorwo nĩwe kũrehe mũtu ĩkorwo nĩwe kũrehe ũtonga nĩ mũkaguo kana nĩ mũthuriguo ondoka Bwana asifiwe sana ehera na haha nĩ haritũ Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha
na rekei ndimwire andu ni mahoete mihianano mehithite o makiriraga tari Ngai wa Isiraeli mararirira o makihunjagia tari Ngai uria we marahunjia na rikorwo wahota gutaukwo na wire Ngai uno kwenda kwaragiria na iroto ri akwaririe na kiroto na kionekie nigetha hote kuma withare imume kuu Babuloni mundu o mundu ahonokie muoyo wake wimenyererei mutikaninanirio nario likininwo ni undu wa waganu wario ni undu Jehova ni hindi ekwirihiria haririo arigere ngero Babuloni ino na rikorwo mwataukwo no menye andu matikaga ati matitikagira mehia mao matitikagira no Mukristo o wothe ni etikagira mehia kuringana na maandiko thini wa ibuku itheru ria Ngai ati tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia no horo wa Ngai witu wa mani kwaga thini witu etikira wi mundu mwihia tiga kwiona wi mutheru tiga kwiona wi mundu kuri riria ugakora ugiciria wi mundu kuri ugakora wi kindu hatari. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha na Ngai witu ni atuhotanire. Bwana asifiwe sana. Mbegu iria ihandagwo citimeraga itambĩte gũkua. Mbegu yothe meraga yambaga kũbutha nigetha icoke iheo mwĩrĩ ũngĩ mwerũ ĩtwo irio ĩtwo mũmera ĩtwo irio icoke ĩtwo magetha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ wĩtharei mume kũu Babuloni mũndũ o mũndũ ahonokie muoyo wake wĩmenyererei mũtikananinanerio narĩo rĩkĩninwo nĩ ũndũ wa waganu warĩo nĩ ũndũ Jehova nĩ hĩndĩ ekwĩrĩhĩria harĩ rĩo arĩgere ngero. Ĩĩ nĩ mwaigua andũ a Mwathani kiugo kiu harĩ ũndũ ũngĩenda kĩrutarutwo kana kĩongongererwo kĩa Jeremia 51:6 tareke ngũthomere verse 7. Babuloni rĩratariĩ ta gĩkombe gĩa thahabu gĩ guoko kwa Jehova kĩrĩa kĩratũmĩte thĩ yothe ĩikare ta ĩrĩtwo nĩ njohi. Ndũrĩrĩ nĩ ta kũnyua ikĩnyuĩrĩire ndibei na tondũ ũcio ndũrĩrĩ nĩ ta igũrũkĩte. Hau nĩ ngwenda gũthikĩrĩrie mũno. Andũ nĩ ta magũrũkĩte mũndũ mũgũrũki ndakũranaga ĩrĩo na ĩteo. Atĩ Babuloni rĩtariĩ ta gĩkombe gĩa thahabu gĩ guoko kwa Jehova kĩrĩa kĩratũmĩte thĩ yothe ĩikare ta ĩrĩtwo nĩ njohi. Ndũrĩrĩ nĩ ta kũnyua ikĩnyuĩrĩire ndibei na tondũ ũcio ndũrĩrĩ nĩ ta igũrũkĩte. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha. Ndigũikara ta ngũrũkĩte, ndigũikara ta ndĩtwo nĩ ndibei ya wendo, ndigũikara ta ndĩtwo nĩ ndibei ya mũthondekano, njikare ta ngũrũkĩte. Ĩĩ yakwa ĩgũkorwo arĩ na ca yakwa ĩgũkorwo arĩ ca. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgaikare ta ũrĩtwo nĩ ndibei ya guoya, ndũgaikare ta ũrĩtwo nĩ ndibei ya wendo ĩrĩa ĩratũma athuri makuĩre nyũmba kana makeita. Nĩ kũgirio nĩ akao, niĩ ndingĩita. Nĩ ngokĩra tene ngethamba na ngekĩra tai rĩrĩa harabatarania tai na Sunday andũ nĩ manjirithirie mũno. Sunday nĩ ndonire nĩ mũndoraga mũno andũ a Ngai na Ngai amũrathime. Message iria ndanyitire rĩkĩũrio Bishop wĩ sawa. Rĩngĩ nĩ nyenda kũrora andũ mareciria atĩ ndiagirie andũ ta 10. Bishop ũmũthĩ ũgũka gũ kanitha
ihinda rĩa mwĩonanio wa nguo nĩ ithiru, no ndamacokeirie ũndũ mũhũthũ. Ngĩmera rĩu rĩ, mũndũ ndateng'eraga na thuti na tai. Ngĩmera riuma iriũkĩro, na iriũkĩro rĩ, arutwo Mwathani nĩo mateng'erire na matiateng'eraga na thuti na tai. Ũguo niĩ ndarĩ ihenya-inĩ na nĩ ndonire kĩrĩa ndendaga. Na ihenya, in fact na ndalitikire tracksuit. Mimi nilikuwa najua niko kwa bio. Nyinde ihenya-inĩ ndĩ nyiki. Ngiroka Mungu-inĩ kũrora ũrĩa Mwathani atariĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ moririe ciũria icio mũno, na angĩ makĩnjĩra ũi ndakũiguĩrĩra tha, ndona nginya ndũrĩ kagoti, nginya ngarigwo kana nĩ ũraigua atĩ kana nĩ ndĩraigua heho. Watigana mũtangĩanjĩrire rĩ, kũrĩ meciragia ndĩna depression. Ũyũ wa Waithĩra na Nding'ũri anyitwo nĩ depression nĩ ũndũ wa kĩ? Ĩrĩkũ? Niĩ ndarĩ ihenya-inĩ na ndarokaga Mungu-inĩ wa mũnguĩri. Ona ndiarĩ nginya thogithia andũ a Ngai, nĩ mũtarorire magũrũ wega. Ũguo tigagai kũhĩngĩka. No ngĩkena ngĩona andũ aya nĩ mendete bishop wao. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndiamacokeirie, no na ithuĩ akĩmũcokeria mũkĩrĩ inyuothe haha. Ona harĩa wokire wabici akĩnjũria bishop, harĩ ũndũ ũrakũgia? Niĩ nĩ gũtheka ndĩthekagĩra. Niĩ hatirĩ ũndũ ũrangia. Na ko nĩ harĩ ũndũ ũrangia. Gĩkeno kĩa ũhonokio ndingĩrĩ nakĩo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndarĩ ihenya-inĩ, na nĩ ũkĩũĩ mũndũ ndateng'eraga na thuti na tai na magoti. Spiritually ndokĩrĩte mũno. Na mũtikahotwo mbara-inĩ inyuĩ andũ othe me kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ ndũgamaga mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wanyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No ũguo mũgatigaga gũtangĩka. No nĩ ngenaga ndona nĩ mũnjĩciragia meciria ma thayũ. Na makĩnjĩra niĩ na ndikuona tarĩ kanitha ũroka, nguonaga tarĩ kũhĩtũkĩra. Ngĩrwo mwatĩ kwanja ũmũthĩ ndĩrona nginya andũ. Ngũrĩkia service na nyone andũ, thiuma gũkũ andũ othe mathira. Noguo nĩguo ndekire. Rĩrĩa mwĩciragia gwĩ thayũ gũtirĩ thayũ, rĩrĩa mwĩciragia gwĩ gĩkeno gũtirĩ gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũguo ũyũ atandĩkaga nĩ niĩ Sunday, ngwĩciria nĩ wa understand rĩu. Angĩkorwo twarokaga Mungu-inĩ ithuothe, tũtibatiĩ gũkorwo twĩna nguo cia mwĩonanio. Na niĩ ndĩmwĩraga roho wa Ngai akoragwo arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohoro. Haleluya. Na arĩa mekorokoro-inĩ ndĩmere nĩ mahingũrĩirwo. Ũguo mũtigatangĩke. Na nĩkĩo ũrona haha ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa raini ya 7 na intaneti ĩyo ĩna thĩna, na rĩu no ĩramba, ngwĩciria nĩ gũkĩrorwo. Na no itũ nĩ egũka nĩ egũtwĩra nĩkĩ. Raini ya 7 ĩratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 51, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV na mwena-inĩ wa YouTube. Raini ya 7 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, Babuloni rĩratariĩ ta gĩkombe gĩa thahabu gĩ guoko kwa Jehova, kĩrĩa kĩratũmĩte thĩ yothe ĩikare ta ĩrĩtwo nĩ njohi. Ndũrĩrĩ nĩ ta kũnyua ikĩnyuĩrĩire ndibei, na tondũ ũcio ndũrĩrĩ nĩ ta igũrũkĩte.
andũ a Ngai ithuĩ tũtigũrũkĩte nĩ harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro nĩho ũhoro wĩkĩte atĩa ũiganĩire wega na andũ aya ti agũrũki ona niĩ ndirĩ mũgũrũki ona kĩgongona gĩa Theophilus TV ti kĩgũrũki ona kĩa mũrata wa Ngai TV ti kĩgũrũki twĩ nomo njui kana we wĩ nomo niĩ ndĩ nomo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ nomo teke ngũthomera raini ya 8 na ya 9 twambe tũkinyie hau. No rĩrĩ rĩu Babuloni nĩ gũcoka rĩcokete kũgwa thĩ oro ũguo na kĩguũ rĩkahehenjwo rĩrĩrĩrei na kĩgi na mũrĩcarĩrie kĩhonia okorwo itihia rĩarĩo rĩakĩhoneka. Teke ngũthomera raini ya 9 ndiũĩ kana itihia rĩarĩo nĩngũririkana rwĩmbo rũu. Nĩtũngĩhonetie Babuloni no rĩtingĩhoneka. Mũtikanjigithĩrie maũndũ maingĩ tondũ rĩrĩ Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake rĩ ndanamwĩra ti mũragani tondũ korwo nĩ mũragani arĩ na hinya wa kũraga Saitani aikarĩra gĩtĩ gĩake no tondũ nĩoigĩte ndũkanoragane ndangĩoraganire. Mũtikanjigithĩrie ũndũ ũyũ. Niĩ rĩ mũrĩmi wa mbembe rĩ ahandaga mbembe njega agaita thumu akahanda mbembe njega mũno ya 614 no athiĩ kũgetha rĩ mbembe icio igakũra ndutu no wĩna mahĩtia. Githĩ ndũthomete maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 5 tareke nyinĩre mwendwa wakwa ũcio mwendwa wakwa rĩ githĩ ndakĩrĩ na mũgũnda wĩho wa mĩthabibũ kana ti Isaia 5 tareke ngũthomere Isaia 5 nĩgetha ndũkanjũrie ciũria nyingĩ na ũiganĩre. Tareka nyinĩre ũrĩa mwendwa wakwa rwĩmbo rwake ũcio nyendete mũno rũkoniĩ mũgũnda wake wa mĩthabibũ na nĩ kwĩ hĩndĩ ĩngĩ kwarũrĩte ũrũ rũngĩ ngĩmũthomera ibuku rĩrĩ. Ũcio mwendwa wakwa arĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ kĩrĩma-inĩ handũ hanoru mũno nake akĩũthiũrũrũkĩria mũtaro akĩũngania mahiga mothe marĩa marĩ kuo akĩmate agĩcoka akĩhanda mũthemba wa mũthabibũ ũrĩa mwega gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ agĩgĩaka mũthiringo wa nyũmba ndaya na igũrũ o kũu gatagatĩ kaguo akĩenja handũ ha kũhihĩra thabibũ kũu thĩinĩ waguo agĩgĩikara ehokete ũnyite mũno agĩgĩikara ehokete atĩ mũgũnda ũcio nĩ ũgaciara thabibũ njega. Mahiga nĩtweheretie morimũ ona ngĩamũra andũ na nyamũraga andũ ngĩciria nĩ megũciarĩra Jehova maciaro maringanĩte na kwĩrira. Ona ngĩitĩrĩria andũ maguta ndĩmaitagĩrĩria njũĩ nĩ megũciarĩra Jehova mĩthabibũ mĩega. Rĩu maroiga atĩrĩrĩ tũtiramaka nginya nĩ maguta macio watũitĩrĩirie ithuĩ ona tũtiragũagũa. Haleluya. Rĩu rĩ reke ngũcokerere raini ya 2 nake akĩũthiũrũrũkĩria mũtaro akĩũngania mahiga mothe marĩa marĩ kuo akĩmate
Agicoka akihanda muthemba wa muthabibu uria mwega gukira iria ingi, agigiaka muthiringo wa nyumba ndaya na iguru o kuu gatagati kaguo, akienja handu ha kuhihira thabibu kuu thiini waguo, agigikara ehokete ati mugunda ucio ni waciara thabibu njega, no riri waciarire o thabibu cia githaka. Tathikiriria raini ya 3 nigetha ndukanjirithie. Riu ri inyuĩ andũ aya matũraga Jerusalemu, ona inyuĩ andũ a Juda, ta tũtuithanie icira niĩ na mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. Atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩagĩkĩirwo mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ itawĩkire? Kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ, wagĩciarire thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ? Na niĩ ndũire ndĩhokete atĩ nĩ ũgũciara thabibũ njega. Atĩrĩrĩ, rĩu ta kĩrekei ndĩmwĩre ũrĩa ngwĩka mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. Nĩ kweheria rũgiri rwaguo, ndĩũrĩithie, njoke tharie rũirigo rwaguo ũrangwo na magũrũ, ndĩũtige wanangĩkĩte, naguo ndũgacoka gũcehwo mĩtĩ yaguo kana ũrĩmu, no nĩ kũmera ũrĩmeraga mĩtĩ ya mĩigua na ria ta cong'e. Ningĩ njathane njĩre matu atĩ mbura ndĩkanaurĩre, nĩgũkorwo mũgũnda wa mĩthabibũ ũrĩa wa Jehova mũnene wa ita nĩguo nyũmba ya Isiraeli, nao andũ a Juda nĩo mũtĩ ũrĩa mwega ekenagĩra naguo, nake ehokaga atĩ nĩ arĩonaga cira wa kĩhoto. No rĩrĩ, ũhoro wa kũhinyanĩrĩria noguo onaga, ningĩ akehoka atĩ nĩ ekuona ũthingu, no rĩrĩ kĩrĩro nĩkĩo aiguaga. Nĩndacokia ciũria cianyu, ciũria nyingĩ ikwenda gũcokia na maandĩko. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ aromũririkana. Reke ngũthomere raini ya 9 tũkinyie hau rũciũ nĩgetha tũthome raini ya 10 thĩinĩ wa Jeremia 51 verse 9. Nĩtũngĩhonetie Babuloni, no rĩtingĩhoneka. Rĩtirikei, twĩthiĩre mũndũ o mũndũ acoke bũrũri wake kĩũmbe, nĩgũkorwo ituĩro rĩarĩo nĩ ikinyu matu-inĩ, nĩ kwambata rĩambatĩtio rĩgakinyio o matu-inĩ marĩa mairũ. Haleluya. Ngai ũngĩkona nĩ hagĩrĩire ũndathimĩre ũtungata-inĩ ũyũ rĩ, ndiagĩte mũndũ ũmwe kana erĩ manaigua mũgambo ũyũ na magagũkenia. Ũcio nĩ kanitha waku mũgima, tondũ ona nĩwe ugĩte harĩa andũ erĩ kana atatũ. Ndirabatara ũingĩ wa andũ, no kanitha-inĩ ũyũ rĩ, nĩ kũrĩ ngoro ĩmwe ĩrutĩirwo wĩra nĩ Mwathani. Nĩ kũrĩ irĩithia ingĩ ona rĩa mũthuri kana rĩa mũtumia kana rĩa mwanake kana rĩa mũirĩtu kana rĩa mwana mũnyinyi. Hĩndĩ ĩmwe he mũtumia ũmwe wahũrire thimũ na nĩokaga njatha-inĩ, akĩnjĩra nderwo nĩ ndagĩtarĩ mwana wakwa nĩ akuĩrĩire nda. Ĩhĩ, eritwo nĩ egũkuĩra nda. Eritwo nĩ egũkuĩra nda. Na rĩu no nginya njĩkwo operation. Ndamũririe wĩkũ, akĩnjĩra ndĩ gatanda-inĩ ga kũingĩra thieta. Ndaririkana ũtwĩraga nyamũ cia gĩthaka citiĩkagwo operation nĩ mũndũ na itikuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ahũthĩrire ciugo ici, baba witũ njĩtanĩra, tondũ na kana nĩ ngũingĩra thieta kana ndikũingĩra, ũguo tiguo Ngai arenda. Ngĩmwĩra ũrĩ hau ũrĩ gatanda-inĩ kau ũrĩ, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, kamũira mehumbe nguo
kamwira meharĩrie, kamwira moe tũhiũ twao. Ngai wa kĩama nĩ aroka, aciarĩire hau gatanda-inĩ kau, agĩũka kuga ĩna maiguire na kwanja ũcio aciarirwo gĩthire. Gĩthire nĩwe inegene. Haleluya. Ndagĩka-inĩ cia mũico Ngai arokũhonokia. Thĩna ũyũ nĩtegũtoretie, thĩna ũyũ nĩtegũtoretie mũno, no ndĩgũtoretie. Ta ikara thĩ wega ũrikĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũkae kũmaka. Ona ituĩro rĩanyu rĩkinyĩte, ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩ kũrĩ itua rĩtarĩ rĩratuo rĩa Mũjuda na Mũisiraeli, tondũ ti itirike. Haleluya. Itua rĩa Mũisiraeli rĩtitirikĩtwo. Itua rĩa Mũisiraeli na Mũjuda rĩtitirikĩtwo. Onawe ndũgetĩkĩre atĩ itua rĩaku nĩ itua na rĩgatirikwo. Ndũgetĩkĩre. Tua matua mega. Nĩ gũgũthara ngũtharĩte. Na angĩgũthara, turia maruo tuĩrie, tondũ Ngai nĩ aragia. Ngai ũrĩa waragia na cioneki na iroto. Ngai ũrĩa arokũguũrĩria ũrĩa kĩgongona gĩkĩ gĩtariĩ. Ngai ũrĩa arokũguũrĩria. Ngwĩrire niĩ ndirabatara recommendation letter yaku. Ona letter cianĩirwo nao ndingĩenda marehe recommendation letter ciao. Ona korwo arĩa manjiarĩte me muoyo ingĩmera kaeni kando, start recommendation letter yanyu. Igũrũ nĩrĩo rĩtanaga na rĩga confirm. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndũkanendere mũndũ ũũru. Nĩ mũigua andũ a Ngai. Mũtikanendere andũ ũũru. Ona ũngĩgakinywo kũgũrũ nĩ mũndũ, ndũkanerĩhĩrie. Ngwĩraga Jesu Kristo ũrĩa njaragia ũhoro wake ti wa kwĩrĩhĩria. Ona ndatũhoyagĩra ũũru, atũhoyagĩra o wega, na hĩndĩ ĩyo nĩ itimũ tũnyitĩte tũmũthece mbaru. Haleluya. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũkwaria ũhoro wake, na Ngai ũrĩa tũkũhunjia. Kĩndũ tũkugĩrĩria nĩ mĩaki ya kũngĩ. Ona yoka yende gũtũnyitithania, tũtikũnyitana, tũtirĩ nĩkĩ kĩranyitithania. Aca, ithuĩ twĩ haha Theophilus, andũ a Ngai megũkũ Theophilus TV. Haleluya. Ona marũa manyu macenjio ũtukũ kana mũthenya mũtikamake. Ino thĩ iyũire ũkora mũingĩ. Ngai tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno. Watwĩra Juda rĩtitirikĩtwo, watwĩra Isiraeli titirike, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Gĩkĩ gĩtingĩtunyanĩka ũrĩa andũ mareciria na ũrĩa andũ merĩtwo. Gĩtingĩthiĩ moko-inĩ ma diviner, gĩtingĩthiĩ moko-inĩ ma mĩaki ya kũngĩ. Wee wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya matirabatarania recommendation letter ya mamenyeke kana nĩ ahonoki kana ti ahonoki. Nĩ nyonete ngoro ciao, marathime no meke wega. Twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, twehitha guoko-inĩ gwaku, tindania na ithuĩ. Project ciothe ciĩ mbere itũ nĩ ũciũĩ. Ngai provide tondũ wĩ Ngai.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno, na thayũ na ũtugi wa Ngai igĩe igũrũ rĩanyu. No tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Jeremia rũcinĩ, na hwaĩ-inĩ no tũgũthoma ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ tũthiĩte wega, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũtaũkwo nĩ mũndũ. Na rĩrĩa tũkũrĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli kana twathoma nĩ gũtaũkwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩyendete na mũndũ ũrĩa ũhonokaga rĩrĩa ũrenda kĩndũ harĩ mũndũ. Hau rĩu nĩho tũrorete, ingĩenda kĩndũ harĩ mũndũ, mũndũ ũyũ wakwa nĩ ũkũhonoka, na no ngerie gũtharia nuthu ya no hote gũtharia nuthu ya meciria maku, no tũtikũruta wĩra ũguo, tũkũruta wĩra tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ tũtirĩ atirike na tũtirĩ anene. Mwathani arogocwo. Ndũgetigĩre kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani wĩ harĩa ũrĩ, na ndũkaigue thĩna gũtuĩria. Thiĩ itũũra rĩa Maru ũtuĩrĩre Ngai, nĩ ngwenda kũmenya gĩthiri ũyũ wĩganaga haha nũ. Thiĩ ũtuĩrie, ũgũkora ngoro theru, meciria matheru, wendo mũingĩ, kuohanĩra kũingĩ nĩgetha ngona Ngai. Nĩ mũĩ niĩ nĩ muoyo wa tene na tene njethaga andũ a Ngai. Nĩ mũinyitie andũ aitũ hang'agĩra, ti nyũmba ya Waithĩra hang'agĩra, ti arata akwa hang'agĩra, niĩ ngoro ĩno yakwa hang'agĩra, ngatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia, na niĩ ngona Ngai. Maitho makwa nĩ makeyonera Ngai, onawe nĩ tũkona Ngai nawe. We kwanja we ndiragũtiga, na ndigwĩtĩkĩra meciria maku mamisi ũcũ nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkona Ngai. Tigana na arĩa maratua cira atĩ tũtikona Ngai anga tondũ twĩkaga. Nĩ ndĩgũtarĩria ũhoro wao o thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Tweterere. Igũrũ rĩtituanagĩra cira, gĩtĩ gĩa thamaki nĩkĩo gĩtuanagĩra cira. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũkĩririkana monthly prayers na tũhoera mũthenya ũcio mũno, na mwĩtĩkie Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, na kĩrĩa ndagathĩte ndirenda, ona kũngĩũngano, ona maratathi mangĩheanwo ũrĩa magĩrĩire, kĩrĩa ndagathĩte ndirenda staki. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you.